Mwathani arogocwo. Yes. Ni tuoka ringi twina mutungatiri Patrick kana Reverend Patrick. Ni tondu muthenya ungi mwega wa kirathimo Ngai atuhe. Guku tugaga ni Ngai muthingu, ni Ngai mwihokeku, ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wathi. Actually tikuga tuga ni kugathiria tukorwo tukigathiriria Ngai. Ni tondu wa maiko maria akoragwo atwikite mega. Ngai witu amurathime muno erori a mitambo ya nikio kiigaga ni undu wa gutu subscribe ra gutwirorera gutushira guturaikira video citu ona messages iria mutwandikagira. Ngai witu amurathime muno, amurathime giki ni kirathimo. Mandiko mange mauga rurimi ni ruri hinya wa gwathiriria mwene ruo muoyo ona gikuo. Ndaugo gutondu ni rurimi ndirahuthira ndathiriria kirathimo kuri eroreri a mitambo ya nikio kiigaga. Muthenya wa muthi ndacererwo ni mutungatiri Reverend na njokie ngatho muno mutungatiri Reverend. Amen. Ni undu wa gutiika ati ihinda riria wabatarania no wonekaga muno. Mundu uria ungenagia ni ati kana undu uria utumaga njokie ngatho kana njuge onawe Ngai akurathime ni tondu uri na mihango yaku iria wambaga kurugamia nigetha uke handu ha nigetha tuheane uhoro wa Ngai. Uguo Ngai witu akurathime muno. Amen. Karibu sana. Amen. Uigue mucii. Amina. Kwendo geithia andu aya ni acirika aku niguo andi njuni mukoretwo mukianiria nao muno eri 3 5 10 nigetha makimenya no woka. Amen. Karibu sana. Thank you. Yeni. Thank you. Asante sana my brother. Yeni. Amen. Yes. Mwirori wa nikio kiigaga TV. Yes. Bwana asiwe sana. Amen. Nitoka uringi nini ni uria wanyu mutungatiri witagwo Reverend Patrick. Yes. Wa kanitha wa Priesthood Fellowship Church. Yes. Na tuga ni House of Testimony. Niguo. Hari wo Zimmerman. Yes. Kanithora twatungata Ngai thutha uyu. Niguo. Twitikitie mwathani. Niguo. Na ngoda gugutira haha rita riri. Ndina kesha mweri 1 November. Mweri 1 November. Mweri 1 November ndina kesha. O haria kanitha-ini. Na ni kesha ya kwambiriria mweri wa November. Yes. Ugoka turathire mweri ucio. No nginya njuke. Turathire tuge. Ni ngoka. Thimu ya muthenya ucio ni kuga tutigũikara hingo-ini hindi ingi. Riu reke tumenyekire kihingagiririo kuu thiini. Niguo. Riu ni kuingira. Niguo. Tiguikara nja ringi. He mandiko moigaga he mundu wahoyaga thendi na muthenya umwe ahoire Petro na Johana. Na ikaraga hau kihingo-ini githaka. Kwanja mandiko moiga kihingo-ini githaka. Wiyurie kamburi giko kihingo-ini githaka ikira kiahingirwo kuu thiini. Riu turenda kuga tutigũikara kihingo-ini. Turenda gutonya kuo thiini. Ni horo wa mweri 1 November. Yes. Ndamwita o hamwe na inyu inyuothe. Karibuni sana. Mwa tutungate Ngai. Amen. Uria turatungatwo haha mitambo-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ngai witu Zimmerman. Yes. Na hunjagia kuhonokete. Amen. Na nyendete mwathani. Amen. Na umuthi ni andu mahaha na kiugo. Niguo. Kiugo giati ni kuri andu meguikario thi niguo we urugame. Aya. Ndikunoga muno. Ni kuri andu meguikario thi. Meguikario thi niki? Tondu megwitute nio moi Jesu muno nio megukinyite he Jesu. Na hindi o meuma hau endu kuonekaga. Tondu we uma munini. We no guikarite thi makarugama. Ona nduguikarite thi. Uma mukuhi. Ni megukuraihire. Riu endu ngioneka. Rungionekana. Riu marenda mero maikare thi niguo tigwo rugamite Jesu agia na time nawe. Amen. Niguo toka kuga. Icio ni ciugo njega muno. Amen. Cia kirathimo. Niguo. Ano gakonje gutafakari ciugo icio. Ati ni kuri andu meguikario thi. Ona ni kuri biacara iguikario thi. Yes. Kana ihare. Nigetha yaku igie customer. Ni kuri andu mekuninwo maritwa ria kuria barare. Ni kuri andu megutunywo customer cio ire ho gwa. Cireho hari uri. Amen. Niguo toka kuga. Amen. Eni. Icio ni ciugo njega muno. Na ndiciikire hinya na tariki 1 November. Nini. Twetirwo kesha ni Reverend. No wega tugathie. Ni wega. Na guthini kwa mithemba mingi. Niguo. No munyitirire na njira ingi. Ya uria ungiona atiriri tumai twa muthenya ucio. Ni twaku. Ni twakwa. Githĩ tiguo? Amen. Mundu ni anyitagirira na njira iyo. Na no tugagikorwo kuu live. Niguo. No urumirire wone ciugire tukahe muthenya ucio ni Reverend Patrick. Niguo. Riu ni nguga atiriri matigikare thi turugame nigetha turugame thiini wa ibuku ria Johana 6 Johana 6 kwambiriria 1. Amen. Muikare thi
Muikara thi. Turugame. Inyuĩ muoneka ata mũĩ mũno. Yes. Inyuĩ muoneka ata mũrĩ athingu mũno. Yes. Mũkagiria twarie na Jesu. Nigetha turugame. Nĩguo ithuĩ tuonwo nĩwe. Amen. Hallelujah. Johana nĩ 6, namba cia magũrũ nĩ 12:11. Ke twambe tũhoe roho wa Ngai. Amen. Mwathani nĩtwetia roho waku mũtheru. Amen. Roho ũrĩa gũtũtongoria kiugo-inĩ gĩaku. Tũtigũthoma na ũkawaida ũrĩa tũmenyerete. Roho waku ũrotũtongoria. Roho wa ũguũrio waku ũrokorwo hamwe na ithuĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. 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 Soma mũndũ wa Ngai. Yes. Nagũra wewe my pastor. Yes. Soma mchungaji. For the first time. Gutuo pastor. Mchungaji wangu. Ndatuo nĩ Reverend Patrick. Twambĩrĩrie mwe. Kwambĩrĩrio hau 1. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Ũgũthiĩ nginya 5. Gũthiĩ nginya 5. No kahora. No kahora. Thutha wa maũndũ macio mothe, Jesu akiuma kũu agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili. Narĩo iria rĩa Tiberia. Na norio iria rĩa Tiberia. Actually iria rĩa Galili norio iria rĩa Tiberia. Akĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩingĩma. Nĩ ũndũ nĩkĩonaga ciama iria ekaga andũ arĩa arwaru akĩmahonia. Nake Jesu akĩhaica kĩrĩma-inĩ agĩikara thĩ ho na arutwo ake. Na rĩrĩ Bathaka yarĩ hakuhĩ gũkinya. Nĩyo gĩathĩ kĩrĩa kĩa Ayahudi. Ithano kauga atĩrĩrĩ, Jesu agĩtira maitho ona atĩ gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩgũka kũrĩ we. Akĩũria Filipo atĩrĩ, tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya makĩrĩe? Twambe tũkinya hau nĩtũgũcoka tũharũrũke. Yes, yes. Jesu thutha wa maũndũ macio mothe, ũguo nĩ kuga Jesu nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ arĩ na kũndũ umĩte kũringa ciama, kũndũ umĩte kũhunjia kana kũrutana. Thutha wa maũndũ macio mothe agĩkinya iria-inĩ rĩa Tiberia. Agĩthiĩ akĩhamba handũ igũrũ, na hĩndĩ ĩrĩa arorire akĩona kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno. Number 1, Jesu marĩirie mereve mwe nao. Ahaimbire handũ igũrũ nĩguo amone wega marĩ othe. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kwĩra mũndũ wa Ngai, Jesu harĩa arĩ nĩ aratuona ithuothe. Regardless we wĩ thĩ, wĩ igũrũ, wĩ rungu, Jesu nĩ arakuona harĩa arĩ. Nekwamba gũtiga maũndũ mangĩ mothe marĩa egwĩkaga, arũgamie maũndũ mĩhang'o yothe nĩguo we akuone. Thutha wa kuona kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩingĩ mũno, nakĩo kĩangĩ gĩkoiga atĩ nĩ mamenyete Jesu nĩ aringaga ciama. Andũ aya mamũrũmĩrĩire. Ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ moĩ Jesu nĩ araringa ciama na nĩ metereire kũringĩrwo kĩama kĩao. Kwenda kwĩra mũndũ ũmũthĩ kĩama gĩake kĩrahanĩka ũmũthĩ, he kĩama kambũri gĩkũhanĩka ũmũthĩ, tondũ nĩ tũĩ Jesu anaringa ciama. Rĩu tũtikwamba kũmenya atĩ anaringa, tũkwamba kũmenya nĩ atũringĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩngwenda tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũkorwo harĩrĩirie ngoro yaku atĩ we ũmũthĩ no nginya ũngĩringĩrwo kĩama. Tũgũcoka kũruta wĩira na ciama ciene. Nĩ tũrutĩte wĩira na ciama ciene mũno, ng'ania gĩkĩrwo, ng'ania ngagĩka. It is now our time. Rĩu nĩ ihinda rĩakwa niĩ njuge ndĩmwĩkĩre. Na rĩu we tondũ nĩ ũrũmĩrĩire Jesu na platform ĩno tuga nĩ kũhunjia Ngai mũtheri, rĩu we nawe nĩ ũkũruta wĩira uge ndĩmwĩkĩre. Jesu akĩũria Filipo atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ aingĩ mũno, tũkũruta kũ irio marĩe? Rĩu thiĩ na mbere. Tũkwendaga twarĩrie ũguo andũ mamenye. Ithathatũ kauga atĩrĩrĩ, akĩmũũria ũguo, akĩũria Filipo ũguo atĩ amũgerie amue mwene nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Cokera rĩngĩ baba. Nĩ ithathatũ na nĩ Johana 6:6. Akĩmũũria ũguo, Jesu akĩũria Filipo, akĩmũũria ũguo atĩ amũgerie nĩguo agerie Filipo. Amue Jesu nĩoĩ ũrĩa egwĩka, nĩ amenyaga ũrĩa egwĩka. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thutha wa Jesu kũrũgama handũ kĩrĩma igũrũ na akĩona andũ othe arĩa mamũrũmĩrĩire, Jesu agĩta Filipo akĩmũũria atĩrĩrĩ, mũndũ wakwa, andũ aya nĩ maingĩha mũno, mathĩna maya nĩ maingĩha mũno, nda ici nĩ ciaingĩha mũno, ruo rũrũ nĩ rũingĩha mũno, mathirĩ maya nĩ maingĩha mũno, mĩrimũ ĩno nĩ ĩingĩha mũno. Jesu akĩũria Filipo atĩrĩrĩ, rĩu tũkũruta kũ irio nĩguo andũ aya matũrũmĩrĩire marĩe? No kĩo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, Jesu akĩũria Filipo ũguo, nĩ amenyaga ũrĩa egwĩka, nĩ kũgeria mũgeragia. Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ
macio mothe ogereire Yes. ne kugerio ragerio Yes. Jesu ni uri kumeka namo Yes. mathire macio mainge we namo depression ni yo kunyitete rejection ni yo kumete thutha tho icio ikumete thutha maundu macio mothe makumete thutha Jesu ni yo uri gweka namo amuene kugerio ragerio Yes. Jesu ni yo uri gweka niguo we uri he mathire Yes. Jesu ni yo uri gweka Yes. niguo gie ngari iria wendaga Jesu ni yo uri gweka niguo thata uria turahunjirie muthenya ungi haha okume no ciare Yes. Jesu ni yo uri gweka Amen. amune kugeria geragia Filipo Yes. ni amenyaga undu uria ngika ona we ndoka gukwira muthenya wa umuthi Jesu ni yo uri gweka Amen. andu mari aingi ona ena ukoma thina maku ni maingi ni kuri mundu inaga thina umuthi rucio nginya December from January to December Atũrĩte ũguo. aturite inete rwimbo rwa thina ona ni oikaine Yes. ndoka gukwira atiriri oguo maundu maku me maingi Jesu ni uria gwika namo ndirakora Jesu moro wa Ngai ni uria gwika ni kugerio ragerio ndarigereirwo ni uria ngika Jesu ndarigereirwo ni uria ngika wake nyumba yo wiriragiria Jesu ndarigereirwo ni uria ngika we kuraihu na Kenya uria ngika guku na nyumba yaku ikorwo gutie mundu raguthenia tenant yaku matiraguthenia Jesu ni uria gwika ni amenyaga uria ngika ona muthenya wa umuthi Jesu ni ere gweka na kirumi gia kwanyu Jesu ni ere gweka na andu acio manyuaga muno kwarigirwo ria mongeka matige Jesu ni ere gweka matigane na John Jesu ni ere gweka acio makurogaga matige gukuroga Jesu ni ere gweka muthuri ucio takwendete ucio turago imaga nja ya kihiko Jesu ni ere gweka nake atige gucoka kuma Jesu ni ere gweka na document ciaku icio wethe tawera na duonaga Jesu ni ere gweka na passport yo yaku uthie kuwerirageria Jesu ni uria gwika niogera tie gucoka Kenya na ndure meko ndoiga Jesu ni uria gwika Amen. ni kugeria geragia Filipo na tumaruto turona ni peti Ni oi. Jesu ni aramenya uria gwika Yes. ni njoe Jesu ni uria gwika nginya umuthi Amen. ndare na ngiri muhuko Amen. thuri ucio ni uria gwika Amen. mundu wa Ngai Jesu ni uria gwika nawe Amen. ni uria gwika na muturire waku Amen. tiga gwitanga Amen. maundu mangi moka miturire-ini turumako mekigerio Amen. na ni kugerio ragerio agiko Jesu no agerie Filipo na makoragwo nake ha kwa ona we Jesu ni gukugeria arakugeria Amen. Ngai ni gukugeria arakugeria Amen. kia na witikio tondu Jesu ni uria gwika Amen. na mbere Amen. Mugwanja kauga atiriri Filipo akimucokeria atiri Filipo akimucokeria atiriri migate ya ciringi 200 ndingimaigana ati niguo o mundu one kanini inyanya kauga akatucokere mugwanja Filipo akimucokeria kari abagara tu Filipo akimucokeria atiriri migate ya ciringi 200 ndingimaigana ati niguo o mundu one kanini inyanya kauga atiriri na muruto wake umwe wetagwo Andrea tabotige tutanakinya we mutu wa Andrea ati Filipo ahorio ni Jesu tugwika ati ari agicokeria Jesu migate ya ciringi 200 ndingigana kirindi kia andu 5,000 tinigetha mundu arie niguo o mundu arie o kienyu onawe muthi ni njui ni uruga atiriri kawira gaka ndutaga gatingigana ndehe nyumba gatingigana ciana ithome ndehumbe na ndie onawe muthi ni njui niguo roiga gaka kawira gaka kamucara gaka ngoragwo nako gatingigana oni njui he mundu wina so much little he mundu wina kindu kinini Ngai ndagotigete oro uguo Ngai ndona tutigora uguo kindu tutigaga nakio kinini kiria gekaga ni kuigana gitangigana tondu mabataro maitu ni maingi onawe ni njui he handu winyitiriirio uguo he kawira urutaga ka kuhura nguo he kawira urutaga ga kuthambia ngari ni njui there is that something that you do no ni what you have to do maundu maria wina mo so much wina maundu maingi muno hakiri-ini ciaku ungienda gwika but the income is so little ni kanini no thikiriria ngwire umuthi inyanya kauga atiriri na muruto wake umwe wetagwo Andrea na muruto umwe wake wetagwo Andrea muru wa nyina na Simoni Petro akimwira atiri ha he kahi gatagati-ini haitu hena kahi kena migate 5 kari na migate 5 ya ngano ya shairi na ciongo 2 indi tuirio tuu tukiriki retwa rĩa Ngai rĩrogocwo andu maigana ũũ hallelujah amen gatagati
gatagatä-inä ka andå acio 5,000 gatagatä-inä ka arutwo a Jesu 12 nä harä na må ndå å mwe wetagwo Andrea na ndorä tie å kä å ria ona Jesu ndamå igä te mbere ya andå arä a aragia nao må no ona tå ngä oya bairå kana history ya Jesu ya andå arä a må no mamå kuhagä rä ria nä a Simeoni, Petro, Johana na Jakubu Andrea hatirä handå aragwetwo no kå rå gia kanua må thenya wa å må thä ndoka gå tangathä ra må ndå atä gå tanatuka wiki ä no ätanathira mwaka å yå tanathira Ngai akwarahå rä re Andrea å rä a å gå gå tambåra å rä a å gå kå menya korwo andå matirakuona nä kå rä kå ndå twanathiä tå kaga gå tambårwo na rä ngä opportunities citå cia gå tonga ciarä hau no tå kä aga gå tambå rä kana nä tondå nä kå rä na andå makinyä te mbere nä kå rä andå me marä twa nä kå rä andå athomu nä kå rä andå moä kaine ona angä mahakanire na mbeca but those opportunities ciarä citå no tå tingä onekire ndakoera må thenya å må thä gatagatä-inä ka arata aku nä arahå re Andrea å mwe å rä a å gå sport harä å rä thä-inä wa rä twa rä a Jesu gatagatä-inä ka bamĩrĩ yanyu Ngai arahå re Andrea gatagatä-inä ka harä a tungataga Ngai arahå re Andrea å rä a å kå menya thĩna waku å rä a å kå menya å kuhä waku å rä a å kå menya ruo rwaku å rä a å kå menya maithori maku nahoya thĩ-inä wa rä twa rä a Jesu Jehova Ngai arotwarahå rä ra Andrea å rä a å gå tuona Andrea kä ona kä ho kä hunyå ku mwathani ikå kauga atä rä rä nake Jesu akiuga Jesu thutha wa kwä rwo å guo nä kuga atä rä rä ona Jesu ndonaga kä hä gä tionekaga Andrea nowe wagä sportire Andrea nä wagä sportire akiuga gatagatä-inä haitå kuna kipi nake Jesu kä ho kä hunyå ku må no nake Jesu akiuga harä o hanjakaga irai andå maikare thĩ nake Jesu akiuga irai andå maikare thĩ mangĩhinga ta 5,000 no igua na reke tå cokera 10 nake Jesu akiuga atä rä rä irai andå maikare thĩ Jesu akä ruta command agä athana irai andå acio othe maikare thĩ na rä rä handå hau harä na nyeki nyingä arũme magĩikara thĩ andå gathakĩra arũme maikarĩte thĩ nĩ kũhuta na nĩ ndendo nyita rĩtwa arũme arũme mangĩhinga ta 5,000 na hĩndĩ rũtarĩte atumia thiĩ na mbere 11 kauga atä rä rĩ nake Jesu agĩkĩiyũkia mĩgate ĩyo na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩgaĩra andũ acio maikaire thĩ ona ciũngũyũ nacio o ũndũ ũmwe akĩmahe cigana o ũrĩa mekwenda nake Jesu agĩathana akiuga arũme acio aru acio marĩ na atumia acio makinyĩte mbere makagiria kahĩ konekane tondũ karĩ gakuhĩ na karĩ kahunyũku karĩ na kĩnyatha kĩarĩ na marimarima ona gatiarĩ na iratũ kahunyũkĩte mũno hanakorwo koimĩte gũtubĩra gagĩkua thamaki rũĩ-inĩ gationekaga ona Jesu ndagatambũraga Jesu agĩathana thutha wa korwo hena kahĩ nĩ Andrea akiuga rĩu thiĩ wĩre arũme acio othe maikare thĩ na mũndũrũme nĩ mũndũ wĩna indo ciake mũndũrũme nĩ mũndũ wĩna kĩo gata gĩkĩ Jesu agĩathana merwo maikare thĩ ndoka gũtangatha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na arũme megũikario thĩ nĩ tondũ waku wĩ ũtaronekana nĩ tondũ waku wĩ ũtamenyekanaga wakinya event-inĩ nĩ tondũ wĩ ũtatambũrĩkaga kwanyu tondũ ndũrĩ kĩndũ nĩ kũrĩ andũ mainũkaga na makari wendo inũkaga nayo nĩ kũrĩ andũ mainũkaga mbuti ihũrĩte wendo inũkaga nayo nĩ kũrĩ andũ mathire kũraya wendo ũrĩ wathiĩ kũraya ũthiĩte nĩ Gĩthũrai 44 na 45 no kĩo kĩngĩ kĩroiga atĩrĩrĩ Jesu agĩathana akiuga arũme acio maikare thĩ na niĩ ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ megũikario thĩ nĩguo we wonekane nĩ kũrĩ biacara igũikario thĩ yaku yonekane nĩ kũrĩ marĩtwa megũcokio thĩ rĩtwa rĩaku rĩmenyekane nĩ kũrĩ makanitha megũthiĩ thĩ Zimmerman kũmenyekane kwĩna kanitha priest unjagia Ngai wa ma ũtatukanagia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndakohera mũthenya wa ũmũthĩ kũrogĩa andũ megũikario thĩ nĩ tondũ waku we no hunyo waku na thĩna waku
na kuhothia gwaku na kuhunyuka na keku kogia na ndo megoikario thi atia makinyete mbere yaku kuri andu makao maturaihire muno makaraiha kiasi ithu tutingiona Jesu haria ri mukahorera oro uguo tondu gutikire undu ugike atia na mundu ucio ena ngai we uthia maguru mundu ucio ena indo we nduri kio kianga kiuga Jesu ni ekuga maikare thi na ndekwenda kumenya kana ni mahiga iguru kana ni miigwa iguru kana ni ime-ini maikare thi tondu he mundu arenda kwaria nake he mundu arenda kwaria nake na nikehe na kene kwatiriri uhuthu-ini ucio Jesu ni egwatha andu maikare thi acio othe marugamite mbere yaku acio othe monekaga nio magiriire acio othe monekaga nio mena mbeca acio othe monekaga nio mahikire tene riu we matuonaga ta we mundu kuna watu watakalishwa chini juu yako amen 12 akauga atiriri na mahuna akira arutwo ake oyai cienyu iria itigarite gutikore kindu Jesu akioya migate 5 na thamaki 2 akiambararia na iguru akihoya sigituika multiplied sikihurwa maita sikihonia andu 5,000 kaburi jitikiria hoera mundu wi haha ndimure kiu kinini we nakio Ngai arokihura maita zeine wa ritwa ria Jesu arokihura maita ekihonia andu 5,000 kiu kinini we nakio Mwathani arokihura maita ai ni hothetio kwa miaka mingi andu ni makuraiheire kwa miaka mingi no ndakuhoera zeine wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi Mwathani arokuhurira maita kabiashara kau kanini akahura maita ikiria mwe na Mwathani amehura maita igana riu we nario Ngai amehura maita zaine wa ritwa ria Jesu kioneki kiu giaku no kinini kiroto kiu giaku no kinini no Jesu moro wa Ngai arokihura maita zaine wa ritwa ria Jesu na kuga gikihonia andu 5,000 we no uteithie itura igima we no uteithie kaunti ya kwanyu we no uteithie andu aingi no haria uraiheirwo ni andu no haria uraiheirwo ni mathina no haria uraiheirwo ni gukomba Ngai angiikaria maundu macio thi agokuhurira maita na we no ugutweka uteithio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thutha uguo Jesu agiathana cienyu iria ciothe ciatigarite ciunganio ciikirwo ikabu eke nguhe ugurio Jehova Jesu kuga cienyu iria ciothe itigarite ciunganio ciikirwo gikabu-ini arauga atiriri gutiri kindu ukugia thutha uyu gigacoka kura Jesu arauga atiriri unganiai cienyu icio itigarite unganiai cienyu icio itigarite nigetha hatikae kura kindu nigetha hatikae kura kindu hatikae kura kindu koguo whatever Ngai agukuhe andu ingi haona ndirahunjirie ni mahetwo indo ikiura andu mari na athuri na atumia makiura andu mari no tonga mana ma biashara cikiura igithira riu Jesu ungania cienyu icio itigarite nigetha hatikae kura kindu uguo ni kuga Ngai ni ekwarahura roho wa kugitira kiria kinini Ngai egukuhe kiria kingi Ngai gutiri kindu kingi ukugia kiure ndukugia muci ugathira ndukugia mbia igathira Ngai ni egukuhe security ya kugitagira indo ciaku Mwathani aroko multiply kiria wina kio Mwathani aroko multiply kiria giothe wina kio na hatikae kura kindu ona ki thiini wa ritwa ria Jesu na kuhora guta muthinjiri wa Ngai number 1 Jesu ni egukuona tondu haria rugamite no nginya one andu akiothe number 2 Ngai akwarahurire Andrea uri sport hari onokora andu aya angi matirakuona number 3 Jesu athane arume maikare thi niguo we woneka ta wi kahi we woneka ta utari mundu we woneka ta utari bata we woneka ni muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu number 4 Jesu multiply kiria wina kio kiingehe andu 5,000 mahune thiini wa ritwa ria Jesu number 5 Ngai ahe ugitiri indo ciaku gutiri ikura gutiri kindu gikura andu ni mekugia na mithithu thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani amurathime amen undu uria wangenia muno ni ati ni kahi kahuthikire ti arume ndiruta muno uhoro wa uria andu mahuthagia andu
kana nä wega kå ririkanaga kä u wä nakio gä å kä rä atä a nä kä kä ahå thä kire thiguo niguo no iguo nä kahä kahå thä ka na no korwo ndwarä na wä ra wako ona gå tirä må ndå warä na cuguri hacoka hagä na må ndå warå gia kanua Andrea Andrea atä Jesu nä agå tå ma hagä na må ndå å kå rå gia kanua nä å ndå waku wä niguo githä tiguo niguo no ndå rå ningä wangenia må no nä atä rä rä å koragwo å kä gerio uko ukigerio nä akoragwo akä menya nä å yå rä a gwä ka anja ya maå ndå macio mothe we nä å å koragwo å kä gerera maå ndå macio tikä riga nä akoragwo akä menya nä akorwo akä mamenya na å ndå å rä a wangenia må no ningä na å ndå å rä a å ngenagia må no nä atä marä arå me 5,000 na hä ndä ndå tarä te atumia na airä tu na ciana ciana na å menye nä o makorwo marä aingä nä o marä ingä population yao nä o nene nä yo ĩkoragwo ĩ nene å guo nä kuga atä rä rä o wetu o niä tu o wetu angä korwo nä 5,000 rä na ndå twarä te atumia na ciana rä we nä we ekå remwo nä we ndangä remwo nä we nä kå gerio å ragerio kå gerio ragerio nä aramenya Nĩ Jesũ twerwo maå ndå matano maå ndå matano maå ndå na matano no ndå nyende å macokere tå kä rä kie nä ngå macokera Yes. ndakå hoera ta må thä njä ri Yes. wa priesthood Zimmerman Yes. å rä a å gå tå mä two waho må thä Yes. number 1 Number 1 Jesu arå game handå Jesu arå game handå egå kuona harä a å rä egå kuona na harä andå o aya angä maga gå kuona ona andå aya angä maga gå thä kuona inä wa rä twa rä a Jesu amen number 2 Number 2 Jesu arahå re Andrea Jesu arahå rä Andrea ana andå aya angä maga gå tå tambå ra ona andå aya angä maga gå tå tambå ra atambå re wä ho amen wä ho na thä na waku no hunyo waku yes thä inä wa rä twa rä a Jesu amen number 3 Number 3 Jesu athane Jesu athane arå me yes itonga yes ahiki arå me na kila kä ndå Yes. gä ikare thä yes kana nä mahiga igå rå maikare thĩ kana nä maä-inä Yes. kana nä maikare thä wonekane nä guo we wonekane yes number 4 kä u kä nini wä nakä nĩguo Jesu amultiply Akĩhũre maita. akĩhũre maita yes kä hå nia andå 5,000 itå ra rä anyu bamä rä yanyu Amen. å guo gå tuä ke we nä we å teithio wa kwanyu Amen. thä inä wa rä twa rä a Jesu Amen. number 5 Yes. Jesu ekä rä å gitä ri Yes. å tikanae kå ra kä ndå Yes. ona kä tondå mbere ä yo nä kwarä na marima Yes. na mä anya ä rä a indo ciaku ciorä mahoro kwarä na mahoro Yes. rä u Jesu athinge mahoro mau yes akå he ikabå 12 Yes. cia kå gitä ra kä rä a Ngai egå kå he amen thä wa rä twa rä a Jesu amen Amen. na gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũra gå tirä ona kä tũtigũkĩria hau amen amen tungatĩri tũhe namba yaku ya thimũ amen amen mwathani må rathime na mwä ke wega Amen. namba yakwa ndirä ndä racenjia Yes. no ä no må rahå rä ra tå kahoya na inyuä na nä 0703 0703 852 852 862 862 0703 0703 852 852 862 862 reke andå atå hoe nao ĩ nĩguo tondå niä heka å ndå njå ä ĩ nĩguo andå angä nä magongona marå gamä irio makä maraihä ra na andå aingä matimenyaga atä rä rä maå ndå mangä matikorwo nginya menomo nä andå mahå thä kire makä rå gamia magongona makå mahinga maitho rä u maonekaga marä akuhä marehirwo nä mathä na marehirwo nä mikopo marehirwo nä mä rimå mä rimå kwanyu nĩguo. ndiumaga Ĩ nĩguo. ä rä marä twa manene Ĩ nĩguo. no nä magongona marutä two Ĩ nĩguo. kå ngä nä tä ri wakinyire warä må rumä å rabatara må thä njä ri Ngai oke akinyange Jorodani Yes. akinyanga Jorodani Ĩ. wone ha kå gera Amen. na ĩti ningä hå thä kä tio ĩ nĩwe ngå kinyangä Jorodani Yes. tondå nä njihå ru nĩ njihũru må rä ma å rä a kwä na magetha Ĩ, nĩguo. no ndå ngä kinya kuo Ĩ, tondå nĩguo. Jorodani nä njihå ru Jorodani ya mathä na ya mä rimå ya kå menwo gå kä rä rwo ciå ria nyingä må no Yes. å rabatara må thä njä ri Ngai tondå nä akuä te ithandå kå rä a mathani amen akinyange Jorodani amen niä nä ngwä tä kä ra gå kinyanga Jorodani Ĩ, ya nĩguo. må ndå Ĩ, haha nĩguo. nä guo Ngai amuonekanä re tondå Ngai nä ahete hinya amen na wathani Ĩ, nĩguo. wa gå tungata amen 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 icio nä ciugo njega må no cia kä rathimo Nĩguo. bata no kå hå rä ra må karanä ria nake Nĩguo. na må kahoya hamwe nake Ĩni. namba ya mä tambo ya nä kä o kä igaga nä 0723 023 684 na Ngai witå amå rathime må no amen asanteni haleluya